Igongona-inĩ rĩrĩa rĩhanĩkĩire mũciĩ wa Naikuru, kĩama kĩa arutani gĩa KNUT kiugĩte kĩheri kĩa arutani arĩa marĩkĩtie mathomo mao ma gũthomithia mũtaratara wa CBC marĩ mĩciĩ-inĩ na angĩ makarika mawĩra-inĩ ma moko. Kĩama gĩkĩ gĩgĩtarĩria bata wa gũthara arutani aya na kũmandĩka mawĩra. Make sure that our teachers have the best in terms of the welfare in the staff rooms. That the labor issue that we addressed with Teachers Service Commission was about the implementation of the second phase of the CBA that we are almost being denied. Igongona-inĩ rĩrĩ Minista wa Gĩthomo Julius Migosi Ogamba akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra arutani nĩ magĩa na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra ũndũ ũmwe na kuongerera ikĩro cia mathomo. The government would ensure that teachers are empowered through the provision of decent working conditions. They will be well resourced, will be provided with a clear path for teacher professional development, safe and healthy working environment, that they will be accorded professional autonomy, and more importantly, academic freedom as stipulated. Kwaga gwa kwandĩkwo wĩra na kwambatĩrio ngathĩ kwa arimũ aya nĩ kũgiritanĩtio na kũingĩhĩrwo nĩ meciria rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari na ciama cia arutani bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra arutani nĩ magĩa na kanya ga kũingĩraga mĩcemanio-inĩ ya bata kwĩitũrũra ĩrĩ ta njĩra ya kũbacĩrĩra ũgima wao wa meciria. Nobody practically talks about mental illness because mental illness to people doesn't seem like an illness. But it is that important segment which impacts the overall body the most. So that's why we are over here to talk to the teachers, to tell them, to make them aware that how exactly we can break this vicious cycle of mental distortion. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.